iyo ri ngigea na worship nigetha gukeira gira Ngai no nyende kumenya kuria ndege ya Malaysia hathire tondu tutire mundu uri watuhe utheri uriku ucio andu aria ndirona makingia muno ri ni single okay and especially single mother wako no amenya we proud ri study yourself niguo no tiga utindo ukihoya Ngai akuhe muthuri uguruki umwe ri uguo riu no kone maundu macio gwikirire ni agwikira no ndari agwikira period ni nigetha ngige nake ngithie kuhinguria maithoro ho Ngai akinjira akijia no ngwareka haho ri haho ri drani dia teke aha Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K karibuni sana thini wa show ya muthenya wa umuthi na tutanakiambiriria show ni ngwenda ngurikanie uhoro wigie broti iria ngoretwo ngikwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti iria ndina cio haria Kithioko iria ndirakwenderia ciringi 160 na ni thengio muno ni undu wa aria mathiete na mbere gutwihoka na ni ngwihoyaga tu murata wakwa gakwira atiriri wona kamugunda ta kau na wina opportunity yo wina mbeca tiga kurekaga gakuhituke tu float ta kun twana kune muraririkana ngiambiriria kumwenderia ndamwendagiria nginya 90 na riu citionekaga cia mbeca icio riu iria turona ni cia 160 kana meri ma 50 uguo you have this chance na mugunda ucio ndigitie ndirona ta hena broti nyingi uguo ngikorwo ni ukwenda kubuka namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 99 9909 no nani ni ngwiraga no uhure na 0724 333313 undu ungi ni ati ni uhego mweke wa kuriha na installment whereby ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ofici ni ngimira ofici ya Tayari cikuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 oho ni ngwiraga kambuni ya Tayari ni tuikarite nao o gwa kahinda kanene kuigana more than 5 years uguo ni kambuni ya kwihokeka tondu tutire toigwo icio yothe uhoro wigi title na maundu mangi maingi so mwitikire ku invest na project ino undu ucio ngigurikanie wewe hau na no wende gukorwo gitu join gwika courses iria twina cio gwiraga twina short courses skill based courses twina certificate diploma maundu macio mothe in film production videography photography na hena video turaheana cia creative videography with AI tukakuonia kuhuthira application cia AI video cia AI go create video icio twina digital journalism digital marketing electric engineering kukureke ngwire maundu mathiete magirite wenda maundu ta CCTV installation solar installation electrical installation maundu macio mothe twina muguku na DJing maundu maingi muno riu ungituhurira thimu kugerera 0724 333313 0724 333313 ni ukuhota kuheo information yo yothe tondu maundu macio ndagweta haha no manini no tunyitana na mbeo ya thimu na mwikaribu sana na riu muthenya wa umuthi tukingire tafarine ya muthenya wa umuthi na ho ni nyendaga kuga maundu maria agenia kwa maragia kana guest ya kwa maragia mukamenyaga timurugamo wa Simon K na timurugamo wa platform ino karibuni sana yes karibuni sana eroritu o kuria muri ni marito makwa njitagwo Simon K na muthenya wa umuthi twi haha twi ena evangelist Martin Ndongo kama kawaida na nitukoretwo tugiuka guku thaici evangelist to episode ke 22 13 23 23 I think it's 23 otherwise kwa mzima ende mugima bio na Ngai ni amenyerere ndara na weekend njega yes ni nitagwo tiri na uru niguo tushukuru Mungu niguo nijua twajirie na kia mahoya niguo yes fafadhini wa ritwa ria Jesu nituoka mbere yaku rucini rwa umuthi amen before we say anything karibu kati yetu Baba wa mbinguni Kristo asante kwa sababu ya wokovu ambao utuhete ritwa ryaku Jesu riheo goshi maundu mothe tungiaria reke matuike maundu ma kugoshithia ritwa ryaku Baba twagwo bati we uonekane tumia ndimi zetu kuongea Roho Mtakatifu we welcome you Christ in our midst na katika jina lako Yesu Kristo wale watu wote ambao wanafikiwa na hii sauti umarathime Ngai no mekire maundu ma magegania aria arwaru mahonie Ngai aria mari thi Ngai eke tuge undu ngituma mundu ungi amenye uria kuri kana akinyukie ikinya rimwe na mbere eke tuike maundu ni undu waku Mwathani we cover ourselves with the blood of Jesus nafunika mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo
na shaitani move backward a bit, wachana na territory ambayo tuko, maana Christ is in control. Na twahoya guo thiini wa ritwa ya Yesu Kristo muhonokia witu. Amen. Well, nimeokoka. Yesu ni mwega. Niguo. Nikoretwo ngihurirwo thimu ni andu muno na no marakinjira ni marateithika. Niguo. Ndacokia ngatho tondu no tugiuka guku twari tuthie episode nginya kindu 15 hau uguo. Ni gugiukite undu mweru riu. O andu mundu aikaraga njira pastor. Isipokuwa ni wewe mimi singekuwa huku. Niguo. Mutumia marahurire thimu aja ni nduraga thomaga Biblia ite ku understand. No kuma riria watwirire Biblia ni kindu kimwe ona wa mithomo te ku understand no iraruta wira thiini waku ri. Niguo. I do so. Niguo. Kwenda kuga atiriri. Namba nene andu aria ndirona makingia muno ri. Muno yakwa ni rarira njikare ni njikirire kiria. Andu aria ndirona makingia muno ri ni single. Okay. And especially single mother. Single mother ri. Ni makoretwo makihurira thimu muno mundu akinjuria riu ri ni ndina miaka 50 ndire ndahika. You know, na single men. No arumetia igitatumia. Niguo. But the issue is here. Biblia ni aragi uhoro wa roho wa leopard kana pride. Okay. Pride ri. Igitonya thiini wa mundu ri. Ndakoragwo na arata. Okay. Ungirora nyamu ya gwitwo peacock to ni huti uhoro wayo ri. He story book twathomaga twi ciana ciaheanagwo makanitha muno nigetha ta Catholic. Nigetha mugathoma story cia Kristo. Ngari na nyamu igwitwo peacock. Ni nyamu imwe ciakoragwo ni itanjagwo muno na kindu gitagwo pride. No nduri okire interesting ri. Peacock haria koragwo igitwo ri. Iheagwo ta igiri uguo cia utrade. Okay. Nona haria mundu rithagia peacock. Okay. Iheagwo kuma ika igiri nigetha itaware uria ireka atia. Irenda. Niki gitumi ya utuma nyamu heo space iyo. Okay. Tondu nyamu yo ni proud. Atua kwamba mathagu macio ma ogwe mambite ri. Ndiendaga kindu kingi kirame disturb. Mundu ina roho wa pride. Ni hinya muno mundu gwitwo Simon mundu ucio kuhika. Okay. Ona. Tondu ni amenyerire gukorwo ari mundu ni twari brother mwe twetaga Michael. Twatura tuga tutio akahikiao. Okay. Ona ni nderagwo kaundu kau ndi munini. To ni ndekera nguo cia hoiti ndari mundu mutheru. Riu ndari horo wa leopard na peacock. Na ngeri horo wa leopard na peacock ri. Na bane ne andu aria makoretwo matari na atumia ri kana matari na athuri ri. Ni mari that spirit. Ungithie thiini wa life history cia nyamu ri. Leopard ndire nyamu ingi. Leopard tithia cie kapo. Okay. Asha. Leopard ituraga ri hiki. Ciakinya ni uhoro wa kuonana nigetha igaciara ri. Nditihuana nyamu ici ingi cikaraga uguo ciena thayo. Ni haro. Na ciarikania ikehanirira. No menye roho cio wa leopard niguo ratanjwo ina pride. Ngari ndire nyamu ngari tikaraga ire igiri. Kuria guothe ndanathie kana kuria na history ungetwiria. Leopard ituraga iki. Na ni nyamu imwe itonekaga thiini wa nyamu iria ingi gicario. Tariu ona ngithie game park ona thie maro na thie rewa kana ko. Ni hinya muno ucemanie mauga kindu kiria gikorwo ki hinya muno kuona ni leopard. Riu mundu ina roho wa leopard na mundu ina roho wa peacock. Ni hinya muno kuona mate. Mundu wa kumuhikia kana kuhikania. Ni hinya. Tondu riu mundu uyu ri ni special. Maundu make ndiu kana ni muri moikara na mundu nyumba. Let's say tuliana kana iritu. Kuri mundu wari kamwene ona gicagi kana uguo tuciaranagirwo. Kwi mundu ngigirie nyumba yake da kuiga tuindo twake tu special. Ringi murakoma gitanda kimwe we giaku kiri iguru na giake kiri thi. Ukiuma nigetha ume gitanda giaku kiri iguru nigetha ukinyange giake kiri thi. Uria gitigire ndarenda ukihutie. Ni uri kiomboka. No ni hagikiragwo ngathi yo ikoragwo hau. Ndenda kurehe issue ya riri. Mundu ina pride thiini wake ri. Ni ari kaundu gake ka mwanya erigagiria. Nona ungirora mundu uria proud ri ona thimu yake ungimirora uguo kana kiria giothe akoragwo nakio ni mundu ukoragwo ari mutheru
kiwango ambayo ni ingine na andu acio ni hinya muno kugia thuri na ni hinya muno kugia atumia neguo ungitara mundu ta Jojo rahikanirie haha na miaka 50 ri gitumi niki the guy was so proud neguo anyuaga mai ma kuma South Africa mai matahutitio ni cuma no ni tatia ni ta oe hama kana iratathi ria nairo ni uri igenja riagia mai macio ma mbura ukiotahiria na ndugatahie na kindu gia cuma macio nimo mai matari kindu matahutitio ni cuba ni cuma no nao ni ngoda kwario na ngerio ndu ndiraria ni undu atumia aria manja ni ndirenda muthuri wewe mutumia muthemba u wakorwo wi mwiti neguo githemba kiu kia leopard kana nyamu igwitwo peacock umenye no hinya guikara na muthuri na kuri athuri mahuana oguo okay na wathuri acio ri urakora ni ahikia mutumia wa mbere makaremanwo akahikia wa keri makaremanwo wakora gena wakaigana na angi ni maenda gukorwo matari na ki alafu iyo ni group ya andu acio okay thini wa Kenya na kundu ri iria tukoragwo nacio ri kabira iria ikoragwo na namba iria nene ya andu matahikanitie ri ni andu a Nyeri Nyeri okay nao ni marakara ungithie Nyeri percent ya andu aria matahikanitie thini wa Nyeri ni nene gukira kabira ici ingi cia Gikuyu okay niki ni marakara maria makoragwo namo ni mari marakarai andu a Nyeri na itua ni mairaga ngoro atuitua ni atua ni mairaga ngoro uguo ungimwika undu maita meri kana ri uguo nene uramukua urimu ri matiui kuohera ni kweherera mekaga atia ungirora andu aria thini wa society na guku Nairobi ungikora andu aingi matari atumia arume ni akuma Nyeri ni kuo gutongoretie na percent iria nene unaona kaundu kau ga gukorwo mundu ari proud ri ni urakora mundu muciaritwo nake na gwake ndangitikira muingire nona na tiguthukuma ringi indo ni ithe umuhete neguo urakora mundu ucio ni njui umwe gwake nginya kamanya ungicuthiririo guo murango-ini rugiri-ini ndungiona umwiraga ni ndoka gucera mugacemania nake bara akwira ni thire ndikuna we guthiite kumucerera na ndungika atia riu ri pride ino ri wakorwo ni wamenya wi proud ri study yourself neguo no tiga gutinda ukihoya Ngai akuhe muthuri angikorwo mukinyi haria wigaga guthambia magego kana haria wigaga ndawa yaku kana haria wigaga kibeti hangingira mundu ungi ni wigaga waturwo ri ukimenya warehe muthuri ni thina ucio ni gwika atia no ni maheka ndai hoi na kande nginya tha citire ahikania kande uri mukurino tani no na tungiathire kwayo turi anake ino wariaga wigite thani haha ndoite twirio thi ungihitia wite thomberwo nginya ukingira gwake ni mutigira ato na ku na tikanitha na ne madakuro ugo kande ndire yagia mutumia guys they are very proud niguo ona iritu arete matigiaga athuri na no sorry to say taru atumia aria mendagia ba tondu anakiona ri ni uthia ugakora kwina kirabu mwena uria na kungi ni mukawa ri ungirora wita aria marakurehere irio ri warora aria athaka ri ni umaihuire ku na theru le pride ni rehagira andu mathina niguo no wakora mundu ngirahikire ni agire gwika atia niguo tigo uguo riu warehe nginya point ya riri pride yo ri gwiciria ni interfere apart from nginya marriage ri ni interfere nginya na destiny ya mundu of course in terms of nginya wira of course to ni ukoraga mundu ringi wina opportunity ga kuruta wira handu no ru we ndurenda kwamba kuruta ucio urenda wambe uthi hari uri uimite target yaku niguo na ni warona ciana igitura manyumba ikomete tondu mundu athomire etikitie we ni professor ndangiruta twira tutu tungi andu mekuria nguo no ngika uguo njirwo ki you know nguo no ngika uguo njike atia na ndanona ona ngakoraga mundu araruta wira ukona hoka mundu ni urona ni arehitha ndakona ni araruta wira uriku ucio pride niguo niwe gitumaga andu aingi na niwe kuri andu amwe Ngai ombite matikahika na matikahikania niguo matura kiharo macaragia na matigeka atia matikona second ni tundiru na maritwa muno okay ritwa ria kwenda kumenya uria riugite nigetha umenye njira iria ugwika atia ukugera ndahoire ndina thiku igiri hoete haha ni undu wa ndege iria yetagwo ya Malaysia ndirakirire ndiraigua yangia meciria niguo iyo ri ngigia na worship nigetha gukeira
gira Ngai no nyende kumenya kuria ndege ya Malaysia hathire tondu tutire mundu uri watuhe utheri uriku ucio na athire umenye na andu mai hakuhi 200 me kindu riu haria ndirahoyagira tondu ndirari thiini wa worship ri ndiramba ndonio irima ndirero volcanic dinaiganira ndeigirira riri tondu rimwe ni ndi tendency ngiigirira riri kana ngamba ngaikara hau gitiini ngamba guthoma Biblia fasi cigana ona na athire umenye na andu mai hakuhi 200 me kindu riu haria ndirahoyagira tondu ndirari thiini wa worship ri ndiramba ndonio irima ndirero volcanic dinaiganira ndeigirira riri tondu rimwe ni ndi tendency ngiigirira riri kana ngamba ngaikara hau gitiini ngamba guthoma Biblia fasi cigana ona itanakoma ingikorwo itari na toro ni nyaje ni thiomaga ngathioma inaru igakorwo ndirathioma tuite kuhoya tondu nakuo guthioma ni kuri breakthrough ingikurehagira mundu nikio njiraga andu horo wa roho mutheru ndirajia guthioma ngathioma itekwenda ku disturb my wife ndirero smatra no eneko ni airadi emwe ni ndiu ni rari ku smatra tameno smatra ogimi gugu ni ukomiona smatra ri ni kuri volcanic mountain ituraga yuma mwaki riria riothe ikaga atia okay riu ri ni ndire kumenya Ngai aranjira ndege yo ri yorire smatra smatra ri ko Indonesia na ni kuri kirima kia volcanic gitura kirero gitura gikagia mwaki riu ndirero mundu ria watonyirie ndege yo ri amera haha aramera good night ri gadget ciothe ciakirire off igitigwe kiruruma sorry akirire gadgets nyingi off agitiga ndege igithie riera-ini na speed nene gukira uria agirire gukorwo igithie amitonyirie volcanic mountain iyo ndoria Ngai gitumi gia gutuma amitonyie volcanic mountain kiariki okay riu dinacokerio kiuria kiu nderwo riu Ngai andeithia ndore mitambo-ini video iria cikiritwo ni ngumenya gitumi kiria giatumire mundu ucio eke undu uriku niguo ari mundu muithiramu etagwo riri kedia utindange mugweta ritwa ari muithiramu na one day before abuke na ndege yo ni akoretwo akorwerwo na case to answer undu wigie gukoma na mundu rume ni akoretwo riu thirikari ni igoti ni ria koretwo atanaingira ndege ni getho mbuke ri igoti ni ria koretwo ria mwira hi hasa case to answer nona uhoro wa gukorwo anyitite mundu rume na ari muithiramu na niwe wathire kuruta wira uriku arafu ndege no ri hari andu eri mandete kuingira itanaingira mari na passport fake na matiari andu ega mari andu akiama giki kia Al-Qaeda na ndikwenda kugweta ritwa riu to no rigirie video yaku ikirwo ni andu a YouTube ugikira tariu ngiandika heading haria thi wandike Al-Qaeda itagwo Al-Qaeda movement video matietikagire thi online okay ni ndideka uguo ngiaria uhoro wa bomb blast riria ndekirie topic ngimikira movement yo haria thiri riria manutire no kumihinga mamihingire na ndacenjia heading makirekerie na mbere mundu uyu ri ni suicide ekaga to ni akorirwo atuirwo ni igoti ni amenyaga ndacoka no guoho to ni confirmito ni anyitite mundu rume kia hinya na agathitangwo na igoti rikimwira you can have a case to answer now the problem is this mamenyire he has a case to answer na makimwitikiria aigire ndege ni wathire kuruta mitugo eriku riu amikirie thiini wa volcanic mountain smart rail na dagweta na ngithie riu thiini wa video iria cikiritwo thiini wa mitandao ndege ituikaga ya roro uguo haria ugire good night ya rorete ku smart rail no horo gikate ugithira but gwiciria kimaikia ri ni akoretwo ahoretie system ya oxygen thiini wa ndege okay nigetha aria mari thiini to magucia nyamu ici cia kuhuhia mageriera uguo ni ungiaga riera mundu ajegia kuri hakiri ngiaga riera ri ndiukanirwo agia no ndu tocio wakwa gariera hakiri ngiaga riera ri
mundu ategeria kurio ni mutwe ndu wako motuko ugiukira rucini ukaigua ritwo ni mutwe na nduramenya niki kiratuma nuru wako nduto cio di riu ndio kwa mutwe wa kawaida ti mutwe wa kawaida ungikomera piru na njira njuru mikiheno ihinge uria mundu akoragwo akomete ri nä thakame thiana na oxygen ungikomera uru mutwe oxygen yage kuigana mutwe ri mundu ajagia kurio ni mutwe na kaingi mundu ni aiguaga gutahika wako wana experience kaundu ka muthemba ucio ni oxygen ikoragwo ikerega kuigana ndikoragwo igithie muture yagirire riu andu amaimite oxygen uguo the mari ini koma uguo akiruta wira ucio ri riu kiria kigire kiho ri thirikari ya bururi ino ndege no umite matingitikira undu ucio ukonfirmwo ni hathara iria mekuriha riu ahia ni tari cover up na njira iriku no amikirie ku na ni kwenda kuga atiriri igwe mwene ndatumirwo ni ngai tura ria Komoroku gwitu Komoroku haria twitaga rocks hau thiini ndika ni ometaga phase 3 kana phase 1 I don't know haria ndu itagwo hau Komoroku phase hefe turia rock hau nigetha tonya phase I think phase 1 phase 2 phase 1 ngirwo njoe machine higo ndathia na turori kwanja ngirwo njoe machine nyikire itura ria Komoroku hau ria njiriirie junction ya mbere njige machine hunjie hau ngiuria ngai uhete message iriku akinjira ndirenda uthie nduika ni thimu no nguhoria muhunjia ni hurirwo muno no riu ni ra disturb tondu wi muhuko ara no bigire ho iguru he kaundu ndirerirwo kegie thimu ino na methe no ndirenda kwika uria ngai aranjira ndarenda riu ri ngirwo thie itura ria Komoroku ngahunjia ngiuria mudi ngiuria ngai urenda njuge ati ndathi Komoroku akinjira ndirenda uthie uge atiriri within the next 1 month mundu wothe ukuingira ndege ukuthikiriria message iyo ari muhonoki kana atari muhonoki akamehumbira na thakame ndege mundu wothe ukuingira ndege by then nderitwo riu uthi wire andu ma announce ri itura riu hau kuhunjiria ri wire andu aria megukorwo magiguthikiria mundu wothe ukuingira ndege mweri-ini umwe uguthi uguo na mbere niguo aingira ndege ahumbire ndege yo na thakame ya Kristo I apply kuihuria thakame ya Jesu Kristo thiini wa ndege yo na he mutino gwaga kuhuanika ndagithire kuhunjia ndathie kuhunjia ri higo ndahunjagia na horn speaker ngige mwe tahari uguo broti ya mwitiga broti no area ingi ndaigage mwe tahau gacoka ngaige no ngitamita 50 mweno ngiri ukarugama ha gatakate na machine niguo riu ri ori ndamba machine ngiina rwimbo rwa worship nigetha hoe nyajie githomo ri ciarä ndä na ciamani wa Komoroku rä no å rä a hoyaga hingä maitho ngä kå hingå ria nä rwä mbo rwainaga ndarä na USB ndekä rä te rwä mbo nä kå ina rwekaga atä rwainaga nä getha nyanjä rie gä thomo kä ndå kwarä kä ndå thaa 3:30 hau rå cinä Saturday rä u ngä hoya rä ngä rä kia kå hingå ria maitho ndwaranä te na worship ä rä a ndekä rä te nä getha hoe rä u nda hinguragia maitho nigetha nyihanyihie thauti nigetha hoe nyanjie githomo nie ngirikia kuhanda akorire mundu rugamite mbere yakwa mena mutumia mundu mena mutumia marugamite metereire hingurie maitho metereire hingurie maitho ri manjire ndigathie na mbere riu ri ndakihinguria ajiria kwanza nani amekupea ruhusa kuja kuhubiri hapa jumwena hapana na hubiri tu Kenya tuko na freedom ya kufanya nini ya kuhubiri injili akijira hapa tunaru ajurie wewe ni wa kanisa gani ndake mwili I belong to Maximum Miracle Center ajirie enda na huko na hiyo maximum yako hiyo Maximum Miracle Center zako hapa haufai kuhubiri yule wale watu wanafaa kuhubiri hii Komoroku ni watu tu 70 day agithomera riu agithomera ri ngai akihe mwerekeo mweru ngia microphone ire agicokia kanua-ini no no guthomera arathomera nigithiri na microphone na niranirira ngimwira ile kitu ilikuwa imenirete hapa riu ndanjirie kwariria andu ngimuigi no ngimuonia ng'ong'o no aranege na akinjiraga horie machine ndio ndangehutia ngimera mimi nilikuwa nimetumwa na Mungu hapa nikuje nihubiri nielezee wale watu wataingia ndege within the next 1 month mtu akiingia ombe ndege haitaenda kuona ubaya hiyo ndio message Mungu amenipea lakini huyo chairman na secretary
wamekuja kusema nisihubiri. Hiyo damu ile kitu itatendeka iwe juu yao. Aiya. Na mashokeirie thakame hiyo. Ngemera ile kitu Mwenyezi Mungu amenituma hapa nifanye. Juu mumenikatasa, ikitendeka juu nyinyi ndiye mumenikatasa, na Mwenyezi Mungu awekelee mzigo wa hiyo damu ama hiyo mzigo. Girekia no giugate. Ugo. Na ngemera mundu wothe ukuingira ndege ehoere ndaba ndaheana message ile nguheana. Niĩ ngĩhinga macini na ngĩkate. Ukiuma. Thutha wa mweri umwe tugithie mweri wa thutha wa mieri ĩrĩ haria njikaraga to ndaikaraga stage twitaga ya Maria ri o handu kĩanda ri rucini rumwe ngiuma ri ngicemania na mwanake akĩnjeria akĩnjia pasi uko mzima unajua wakati ulikuja kuhubiri pale Komoroku ukakatazwa na chairman na secretary unajua walifanya makosa kwa sababu unakumbuka ile ndege imeanguka hii wiki ya imeanguka ya Kenya Airways Abidjan Ivory Coast ndege ile hatonyire ndoro-ini ucio no urikane history yo ajerire atiriri mwanake uyu mahali wewe ulikuwa umekuja kuhubiri upande huu wa Komoroku pilot ako na nyumba hapo kwa barabara na upande huu mwingine makoro compete metago ke airetu amatongoragia thiini wa ya hostess ari mwari umwe wa muthuri o pilot mari ndege na mari andu jaruo mari eri pilot ari mujaruo umwe wao na mwari ari ndege-ini iriku makwiriire ku riu message no ngai andumite nigetha ni mangeiguire tondu muthenya ucio ndahunjagia kwari Saturday ndiakirekirwo heo uyu ndarekire ngie nafasi ya kuhunjia haha nigetha njire andu aya mundu ahoere ndege anjeheririe ihinda ritekete atia itarikitie kuga riu nirio mwanake ucio anjirie unajua pilot na msichana wake walikufia hapo kwa hiyo ndege. Sasa hiyo ni kitu watu wanaongea na kuna mhubiri alikuja kuhubiri hapa akakatazwa na Sherida na chairman mehia ni mao riu tajira thakame yo ndege yo uragiria andu igana yagwire Abidjan ndoro-ini Ivory Coast ndio kana ni roigwo horo wa ndege yo miaka mihituku gakundi yatonyire thiini wa ndoro mari hau na ni makuire ni mwanake ucio anjirie unajua sasa imekuwa serious kwa sababu wewe ulikuja kuhubiri mpaka sasa watu wanaongea na ulikatazwa na huyo rubani angelisikia ndio alikuwa nyumbani huku ruhusiwa uhubiri mpaka asikie chairman hau Luther Kameo nio macho chairman ana chairman ucio athinite reke ngwire muhunjia ungirwo ni ngai wike undu niguo tatuika mundu wa guthie na ihenya ndirikana hingo imwe ndatumirwo Mathare ona haria huruma kanitha-ini wa Redeemed haria uri uikuruke karui-ini uikuruke ugo torathie 4A ngithie ngihunjia handu ngirwo ndenda uthie uhunjie haha niguo na haria ici na kati ya ici acio haria umwe ndirenda umuhunjirie nigetha erire ihinda riake tondu riki ri hakuhi haria ndathire ngiiga macini ri uma huruma kanitha wa Redeemed ri waikuruka ugo ukore gacira ka mbere ga keri ri ndegire macini mweno haria 4A yanjiriirie ngihunjia ta ithaa rimwe I think it was on a Saturday morning ndahunjia ri gicoka nginina horo ucio thutha wa wiki igiri ri gicoka handu hau riu no different place kuhunjia ni ndathie kuhunjia ndarikia kuhunjia ni haria kona-ini 4A githe twakiona haria gutonyera ndarikia kuhunjia mutumia umwe agioka akingioha indo akinjira pastor unajua ulikuja hapa last week ukawa unahubiri pale unaona pale kwa ile kajia kuingia hivi ulikuja ukahubiri na uliongea habari ya waizi ambao mmoja wao atauawa akijira unaona hapa ulikuwa unahubiria kwa kibanda nyuma yako kuna mwizi kuna waizi walikuwa wamekaa hapo sasa wakati wewe ulikuwa unahubiri wao tu walikuwa na kuangalia wakicheka umwe wao airio area reko maire na kuu thiini agitengerio ni thigari tha 8 kirao simama kijana ndaigana kurungama aumira haha bara-ini hau ndahunjagiria ri muthigari ni ronire space njega akimuhura rithathi ya ng'ong'o aja unaona hapo ulikuwa unahubiria alipigiwa risasi hapo no horo wake ugikate ugithira riu ri ndiraria ndeto ici tondu ni maundu maria tuyoneire thutha wa mundu gutuika mwaminifu na gwika uria ngai areka atia arenda iyo ni party ingi riu ucio wa Komoroku ndacokire wathire atiriri
muthuri ucio wangiririe hunjie mwana wake akiura uyu muthuri wangiririe ngirihunjie chairman mwana wake akiura makimusharia kundu anagirwo nginya ngathiti ni matimenyaga kuria kiri atia na ndikuhopu nginya umuthi mwana ucio ndareka atia riu ithe ahiranire muto wake ta weka atia riu ndikire ndahota gucemania nake ndimwire githi ndwangiririe hunjio gitua ciarite na ni kwenda kuga uguo muhunjia kuri andu mena roho mutheru wa Ngai niguo magathie mwaki-ini na no gitumi kinene niki ni gu criticize okay no hari andu mena roho mutheru they are ever perfect monaga mahitia hingo cio gutiri hingo monaga majajaga tondu Ngai ni aramonia na nduri wona undu gwati ta Ngai akireka one mioyo ya andu aria angi ukanjia kumajaji no karagio no yo tio mandite we wagirwo ni umwe wa mundu nduikarite wega ri umuhiro horo amenye ki amenye Ngai riu andu aingi aria magathie mwaki-ini mena roho mutheru ri ogakora mundu ari na roho mutheru na Ngai akamwira ndikui ni gu criticize tondu ngukwira umuhunjia kwaja atumia onaga mena ahunjia ri namba nene yao magathie mwaki-ini magitungatagira ahunjia yao niki gutiri undu muhunjia ucio angika mutumia ucio recognize criticism ati mundu kaundu gothe onaga gutiri kaundu kangikwo ni ta mundu mwe njigua akihunjia horo wa watho guku wi na ndari kanitha aiguaga no ama akriticize mo na reke ngwire muhunjia tiga kwenda gutuika mundu wa gukriticize okiria ona tondu Ngai ni akuhete kumenya tondu ugu criticize no kuri andu meho ni undu wa gukorwo me Ngai ni wega ri ni monaga maundu uguo ri hingo ciothe ona mundu no gutiri mundu utari kaundu kaugu gake ka muthemba mundu uyu gu criticize kuri andu magathie mwaki-ini ni undu wa gu criticize niyo itagwo negative kana itagwo atia criticism niyo kiria yo negativity negativity kaundu gothe wona ri ono cio ndangirathire gutuika mukurino kuu na hau niho haratuma atumia ingi na athuri matigane tondu ina mutumia nyumba reke nguhengerekano no okire guku Nairobi ta miaka 30 mihituku kana 40 kuri andu mokite makagura broti na magaka niguo ugakorwo na mutumia nyumba utarona achievement ile wikite atia niguo hingo ciothe onaga failure niyo ndina handu hariku na tiga ni muthuri uyu ni ndingiriha na nie na mbere anene ya andu aria ndiraria nao matetwo ni athuri ni githemba kiriku kiu monaga gutiri undu ona umwe muthuri ucio mundu ucio mutumia ucio onaga muthuri agika na kuri athuri nao gutiri undu ona umwe monaga mwega mutumia agika atia riu nginya ugathie perspective atiriri mutumia waku no ukira kuhurira nguo mutumia waku no urimenya kiri uriria mutumia waku no ona kiumagara uguo na ngikira nguo tariu nie ngikira nguo ni njuragia mutumia wakwa ta ino ni njega na thuti ino shati ino ni njega tondu atumia ni moi horo wa karas muno gukira shati ino ni njega na thuti ino kiratu giki ni njuragia mutumia wakwa kaingi tondu ithio turi arume ni tukoragwo twikara bride no kuri mutumia ungiurio kiuria kiu aka option gukira akamwira wekira uria urenda kana ukonaga ta ukamuiritita kariria uramuria ciuria iriku icio no ararega gugucokeria tondu niyo akona we ni gukiga wi muki kana nduri wathie kundu kaigua mathie mwaki-ini second Kristo akiheana horo wa makanitha kana thiini wa Revelation ri ni makanitha mugwanja uguo ri hari kaundu kanitha ureka B itareka na hari undu kanitha B ireka C itari ireka o kanitha uri kaundu kayo unique Ngai akite atia no ngirora munabii uria wahirwo ni Ngai akirwo horo wake anjiriria na kirikio kana Kristo akiaria mbere yake onire ena njata mugwanja mwena uyu na akiona kiria kingi mwena uyu amwirire njata mugwanja nimo makanitha nigetha mundu uyu kuhura kanitha akamenyaga niki areka atia makanitha me thiini wa Revelation ibuku ria mwisho kwandikwo na rigakorwo rikero tiga ikira maundu macio cirume hakuhi gwika atia ukinya ihinda ria rio riu maundu maria mandikitwo thiini wa Revelation ri some we are living today na meko riu ri tukwaria na perspective ya kiugo kanitha
twathie Biblia-ini itagwo church na Githungu tukienda Kikuyu ni kanitha niona tukienda Githwari ri ni kanisa makanitha maya mugwanja ri ungigwa roho wa Ngai kana ukigwa Kristo akimakiuci ri era kanitha waku na ri ni ndirona i mwega muno no he kaundu gaka kamwe ngukwa kiuci rai utaikaraga uria wikite atia nigetha uthondeke witikirike uria Ngai areka atia arenda riu mundu wa gukriticize makanitha maya kana mundu wa gukriticize Ngai ucio ri ena thina wa keri niguo utiri kindu gicama muhunjia thina kwirorera ta pornography Rwajirite ugo ringi utiri kindu gicama kwirorera thino ta pornography ni ndirikana mundu ndakomborithitie nyumba gwakwa mwanake ni ndiamenya akakombora horo ya video ndiamenya wira uria video iria areka atia to ni ndiramukomborithia na njikaraga Nairobi hingo imwe ri ngicererwo ku gicagi agikira video ni itari ndireka atia ngiciria nyingire kuo ndimu nyingire ndathire ndindikite murango ehingitwo kwina nduma kuihuire rithino ekirite muko ajoka kahingiria na keta magacoka magakira ki utiri oraria nie ndahingura nyumba yo gutonda mukorie murango inyate atari ya wia ndahinguririe ugo kiuga akihoria ri ni ndonete andu acio makirite ki neke ngwire niguo ukubwira atia ndiyo ndingi amwirire tondu cifu ni akoretwo ria mudia nikiki kionanagio guku nake bahati njega riria video mundu gwitwo cifu athie kurora ri agakora mwanake ucio ekirite video iki no he mathaa makinyaga agekira cia fono riri eni au ni mundu agathi guikara thi uguo ari herorere atiri muhunjia ekegwire undu mwotoi ekegwire undu mwotoi parasenti nene andu aria mekuo thiini wa thi ri ona aria honokire ni mendete waganu niguo ni kwaria matekaga atia ni gwitua matiikaga atia ni gwitua kwanza tondu ungikora mundu ari thimu-ini na ni urona ni araikara akihugaga ri ni kwenda na nikio thimu irekirwo protector erero itagwo ki iyo ta ndi haha ndingiona niki kiratuma andu maciikire nigetha kiri urerorera haha ri mundu ngitageke atia niguo ngutiri mundu utendete shaitani neikagia kamunyiri ugo katumatae ka spirit na shaitani darundaga mundu na muthenya wa mbere niguo okaga oikinya uguo ri kindu kiria kiuikaine githino kiendetwo ni andu ri ni pornography niguo no ukore president akirorera na tia no ukore bishop wanyu akirorera na tia wanda no ukore baba wanyu akirorera tia wanda no ukore mamu wanyu akirorera bethe witareke nguri rumwe he muthuri weho nari muthuri wa kanitha itu muthenya umwe ri handu ndendagia thimu thika ri akindehera thimu ndimuchanjire nie ri ugecirio thimu ikihurwo na ikihurwo muno ikirira haya ngioya ngimwira thimu nitigirwo ki rakine alafu gathimu nginya gatire na password ngeciria ndeke ngomagioka ndamakire karendi ndakorire pono imwe ndamakire ma ndeke ngwire muhunjia ni Ngai ututuaga niguo ni ngigwa mwanake wakwa nerorera pornography itangikimaka ndungimaka ndimwirakuhonokia ri ni agakuhonokia niguo tondu gutire element iyo gutire mundu tarika element kau na niko gakaga ukaga guciara maciaro ugakoraga ni maguire biu tondu mundu ni agire self control na nie kindu kiria kirundite andu muno andu aingi ona matirundagwo ni utonga ni sex niguo sex ninite andu aingi uri utari wona na andu down foro yao na banene yumanaga na sex iriku iyo tondu mahinda maria weneana mwena ucio uhinguraga mirango yo uguo nginya utonga ri nginya kuguruka ri ciothe ciumaga ha niguo ndakwirira gutiri mundu uciaragwo muguruki nima ona gutiri mundu uciaragwo na meciria evil ni guka moka mundu anjiria kumenya maundu niguo ndakirire
muthenya ngire ya kimwana giakwa atiriri najue unaweza kuwa na girlfriend na huyo rafiki yako huyu niguo mjishunge sana mzije mkawa na girlfriend juu mko secondary mtafanya hivyo upate umepata mtoto nguliguo gutwara kana ko arikia kurehe kairitu riu kana gaka nini ri kaka ka miaka na ndegwa gaikarite handu gitini karuga yoria ka niki kaigua gaikarite haria gitini na kena miaka yo kahi ndegire kauga uka ati uka ndioria gaka ri kaigua ki ni turamenya riu ri goka hari ni ri ukona ni karenda kunyita mubuto ha riu jokete gukera wacha to mkono hapo umeweka riu ri shosho wano njira uguo andu manjagia mario anini reke ngwire niguo gutiri mundu tari element yo thiini wake no igua ndirario horo wa nda ngera na andiko yake ngamwira mwimenyereire tu muno ndukae gwikora urehete kairitu guku na ukaturehere mwana kare na nikamia kena ri karare thimu inde ndegwire kuga ndoria riu gaka ri niki kaigua nigetha kanjokerithie we ona you know kindu kiria ngwenda kuga kumenya muno ri niguo nikuo guturehagira mehia maria utari weka atia utari weciria no utari weka ugakora ni mekire ni undu wa kumenya muno na ni kuona kindu kingi na irio nona mai maya muhunjia maya mai maya ungimariria me muoyo niguo maya ungeria ciugo njuru iki haha ciugo mai ni maya njoke ngunengere nyue ciugo icio ngwagiritie cigutonya thiini waku straight niguo kindu gia keri gitige kugo gia keri another topic nie ri tene ndaheanaga thakame kudonate no nie ndingĩenda kũheo thakame nĩ mũndũ nĩkĩ Biblia yugaga thakame ĩrĩ thĩinĩ wa muoyo ũkoragwo thĩinĩ wa thakame nĩguo twĩna mũndũ ũmwe mutumia akarwara muthuri ucio ari mutongo na mutumia wake mutumia akarwara agatuika no nginya heo thakame ndari na ti theru ni for real niguo nyendekana thakame ta point imwe tondu he operation yendaga gwikwo nigetha thakame circulate uguo yuke machine-ini na agikwo operation ni iri ngicoke ni iracoka haria ri riu ri he thakame yendekanaga ta point imwe nigetha thakame no ikuingira machine-ini nigetha icoke tuike ni iracoka thiini wa keri ithie balance ndakae kwaga thakame atuike ni operation yekagwo wacario thakame brother yake ni yonekire na ni brother iri koragwo gicagi murebi Cakara no nacio manyua magakoma mutaro ari githemba kiu no ari brother ya mutumia uriku uyo thakame na muthuri ari mutongu muthuri wa mutumia uyo thakame yacario yaga ri kimwana kiu riria giathimirwo gituika nikio kinayo ri erirwo gugithie gwikwa operation yukorwo yimite njohi utanyuite indo icio nduru ta mieri iri okay haria mutumia arathie gwikirwo operation iriku ni kaundu karia uharagirio ihinda inene ukerwo no ugekwo thakame ya mwanake ikorwo itheru no no ni murevi akimuhe amuheri mutumia ni ekirwo operation na igitumika no itukinina mieri 6 mutumia ucio ni anjirie kuiga waini wardrobe ini nyumba aya muthuri wake akora he mucuba wa waini akauga no ni rutagwo iheagwo ahunjia maheaga acirika na ni mutumia ureka atia ureka uguo uragura gaikara akora waini ni nyumba wakora mutumia ni anjirie kumahe waini riri gingi ni anjuire njohi yaumire ku thakame-ini muhunjia ungikirwo thakame ya mundu mwaganu chances ciaku kwagana ikoragwo iri igana niguo nie riu ni nditigirite ndikuga ndingiheana tondu ndikiri nayo no nie ni nditigirite uguo igua akirwo rutai thakame muhengania percent ya waheo thakame ni mundu murebi wanjiriria urebi ri percent ya kuheo thakame ni mundu mwaganu anjie umaraya ri itondu undu uyu ukoragwo ri thakame-ini no tukiuge kuri ungi nake ukiri thakame njega ni mundu wa biacara kiara giake akiri nakio tukiuge ni uguo kiheo but most of the time kiria waheo thakame iyo ekirwo ikiria rehaga thiini waku na turore niguo he kaundu kararirio ni mwiritu urari haha mukurino uri uroga arogire ni aria he mundu gatataga menstrual period
Igwe mwende Ororongai. Igwe mwende Ororongai. Ororongai Nakuru. Naikuru. Nui ni ndaigatagwo muciĩ nĩ baba ngathiĩ kwa baba mũnyinyi mara ngathiĩ gwa tata. Tamenya ndatũra njũrũraga ona korwo nĩ ndoĩ gũikara ndĩ cokora nĩguo kũngĩarĩ raithi. Rĩu ndĩ nakuo Ororongai rĩ kwarĩ kwa baba mũnyinyi. Tukĩendana na kairĩtu kamwe na ithe arĩ mwarimũ. Nyina no arĩ mwarimũ. Kairĩtu gaka gatuĩka nĩ kanyendire mũno no ndiranyitania. Hingo ĩmwe ngĩthiĩ kwao gũcera. Harĩ handũ ngũthiĩ haraihu nĩ hanene. Tonda kuma gũkũ gũthiĩ Nairobi magũrũ coke. No nĩ ndagĩthire tondũ nĩ ndakĩendete. Akĩnjĩra cera rĩu mokaga kanitha kambe kũrĩa tũrĩ. Niĩ ngĩthiĩ gũcera kwao. Ndathiĩ rĩ ngĩgakora akĩndugĩra cai nyina ndarĩ kuo na nyina twarĩ ũrata mũno twathiaga kanitha ĩmwe twathiaga ũcirika nake nĩguo akĩruga cai na gakĩruga pancake karuga pancake rĩ igĩrĩ ngĩrĩa ya mbere ngĩthiĩ kũrĩa ya kerĩ rĩ ga-sister gake rĩ gagĩkorwo nĩ kaumire cukuru keha kanini nĩ kauma thukuru thaa 10 ndĩranyua cai gakenete ke haha pancake ya kerĩ ngĩciria ndĩgatinĩrie karũme mwarĩ wa nyina arĩ ta harĩa gĩtĩ-inĩ kĩrĩa akĩnjĩra tiga kũmũhe nako kana nĩ kanyendete ngĩkanengere nĩ yagũthĩirwo haha rũhĩ gĩthiĩ gwakĩrio kanua kahũrirwo rũhĩ guoko haha gagĩthiĩ kũrũma ũguo arũgire harĩa ta rũheni agĩkahũra rũhĩ ĩkĩgwo kũu yahũrwo rũhĩ nĩkĩ yuma nakĩ mũirĩtu ũcio ngĩigua ndĩmwendete twatigithũkanirio nĩ nyina nyina akĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩ ũramenya ũrahenereria mũndũ ũyũ na nĩ ũramenya we wĩ mũhiku mũthuri waku nĩ mathomo athire akĩamba gũgũtiga gũkũ nĩkĩ ũrenda na mwanake ona nĩ kũmũthũkĩria wa mũthũkĩria mũtũrĩre nyina no watũmire wendo ũcio ũthire nĩguo no ndatũraga ndĩmũcaragia nĩguo tũkorwo nake thaa ta rĩu twakorwo nake thaa ta 5 cia ũtukũ taũni na ndĩrĩũka magũrũ rũirũ tũrĩ ũgũrũki ũmwe rĩ ũguo rĩu no ũkorwo nĩ maũndũ macio agwĩkĩrĩire agwĩkĩra period ĩni nĩgetha ndĩe nĩgetha ngĩge nake no wakĩga rĩu rĩ ndĩngũkĩga nĩngũikara hau ndũmĩrĩire rĩu nyina nĩwe waingĩrĩire nĩguo amwadirecire twĩ nake amwĩrire we rĩ ũrahenia ndũng'ũ na nĩ ũramenya mũthuri waku nĩ mathomo athiĩte agũtigire gũkũ athiĩ mathomo na nĩ nĩokaga thutha wa ihinda rĩigana ũna nĩguo ũrahenia mwanake ũyũ nĩkĩ nyina no watũmire ũhoro ũcio wĩke atĩa akĩmwĩra under all cost I'll make sure ũtacana na huyo rĩu rĩ ũguo maũndũ macio mekuo rĩu nĩ kũrĩa ndĩrona makiuga hizo ni stories za jaba kuna vitu kama hizo irĩkũ icio cia gwĩkĩrĩrwo kĩrĩa irio hingo ĩrĩa kahĩ gakwa kahũrirwo rĩ ndanakũhe ũhoro ũcio ndagũthirwo ihiga mwanake ũcio arĩ na cuba ya njohi cuba kĩa njohi akĩmũthecera haha twarĩ na mũndũ ũinaga gospel thimũ-inĩ na no arutaga sacrifice ĩrĩkũ andũ nĩ meyugithie gũtirĩ mũhunjia ũyũ ũinaga gospel nĩ wendaga kũruta mwana waku sacrifice nĩwe wendaga kũnjũragĩra mwana na nĩ ageretie maita maingĩ mũno na akaremwo na mwana waku amũria kĩ nĩgetha njigue ruo tondũ nĩ arerwo nĩ Ngai anjiguithie ruo nĩgetha hiane tarĩ revenge tondũ ndĩragirio na ndireka atĩa rĩu rĩ ngĩarie ndeto ici ciothe mũhunjia rĩ ta rĩu he ndeto ndĩraririe haha ciĩgiĩ ahunjia na I'm not apologizing and I'm not sorry but a big number of these people you see I get out straight forward kũrĩ mũndũ ũngĩruta ũngĩmũrugĩra igongona amũhe igongona mũrĩ inyuothe na nĩ sacrifice areka atĩa he mũrata wakwa wĩho ainire rwĩmbo rũkĩhiti mũno na nĩ ngũkwĩra no tũma haha no the ikanda ĩyo ta yagũrũkire ĩno ikanda ĩyo immediately yeka launch na kĩrĩ tondũ athire akĩgũra ngari tene rĩ atanahonoka nĩ agucagia thigara mũno
ni tuikaraga kindu ta mweri ndacemanirie nake handu yani riu twikite chain smoker kugucia thigara aikarangite ngari ire gitahu wanyita riu thaa ici mugoro kihafio urocemania nake ni na nikio ndindagira andu atiri muhunjia tiga gukora mundu na thina wa mbere ndegutengera kumuteithia tondu tari ruri ingituika ndanyua njohi nginya ndathukia ini riakwa ri kana ndagwithia higo reke njuge ta ini ugakora mundu ni arerwo ni ndagitari ng'ania tiga kunyua njohi tiga hana njohi ni guguthukia ini mugacoka mugetirwo mundu ucio mukeragwo ni muibu thibitari mucake murute mbia niguo niki kiratuma nyende gute mbeca ciakwa muhunjia ucoke ukore uyu ni mundu ta riu kidney icio urona ikihoya guku ni andu na indo imwe irahoyo one of the things iria cihoyagwo muno mitandao-ini ni higo andu acio ingi makorwo mathukitie mĩĩrĩ yao na drugs niguo mundu aranyua njohi utuku na muthenya ndarenda kumaka o riri warwara murimu wa kinya kingiri riu ugathinga ukanjia gutindaga guku kihoya higo heo nie ndingikuhe ngwenda gukuroraga video kehoka ndironaga haha hindi ingi uguo uhoro wa guteithanagia ni wega nginya umenye no uteithie mundu no urateithia u wahota guteithia mundu murume na we ndureka atia wahota guteithia mundu ina kirumi giake we ndureka atia mutumia uyu ri ungimurora ri ndona aretua arogetwa na riu maundu maya mekekaga aretua arogetwa agekirwo cuba-ini nduramuona mwiritu akamuhituka kamwira ndeithia mwana wakwa ndeithia kuma haha ndeithia mwiritu haria guthi kumuteithiria ri tiga one aikio cuba-ini onake no aikia na akamwira coka na gukuthutha stupid guy nona we urathi guteithia mundu tono wamuona handu no wathi kumuteithia ri ena bata nawe agwikia gwatini ucio riu ugatonya thiini waguo ndaririe hingo imwe video-ini yakwa ya githweri ngirwo ni ngai njire andu video cia Nigeria ikoragwo iri live njikarite nyumba niguo no uri nyitagwo ni gatoro uguo TV ikionaga ni ndendete video icio cia Nigeria muno niguo roho wa ngai akanjira no guo roigua no guo kurathie na mbere mundu ucio roigua kiario ucio roeka ri niguo hau ri no na mutumia umwe mukuru wa Nigeria wakataka ma video macio ma Nigeria mukuru mutafu muno no yo aragia ma undu uri ekaga ri ni nyitirwo ni gatoro no gacincia kau ngithie kuhinguria maitho roho wa ngai akinjira akijia no guo areka haho ri haho ri nduranidia teke aha riu ithuĩ tũraheo maũndũ na nĩguo ngai arageria gũtũhĩnda na njĩra ciothe tũtiraigua roho wa ngai anjĩrie haho rĩ na nĩ mangĩanjĩria kuga reke njĩke practical video icio cia Nigeria nyone kana mũndũ ũcio nĩ mũra-communicate nake nũĩ ũrona video mũthenya wacoka ũigĩrĩra rĩrĩ kanjĩria gwĩcokera onage rĩu no ũrarĩrio nĩ mũndũ ũcio kwaragia harĩa nĩguo makoragwo hau ona ũkĩaria nĩ mareka atĩa nĩ maraigua na sorry to say nĩ njĩrĩra gũkũhe ũhoro wa mũthuri ũmwe twahunjagia nake mũthuri ũcio etagwo Gilbert makanyitana na mũirĩtu ũhonokete wendagia kĩrabu magathiaga na gũkũ Ikamba kũhunjia nĩguo mũthenya ũmwe makiuma na kũu Ikamba magĩũka Joska moka Joska makĩnyua handũ cai mũirĩtu akĩra mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ muthuri ahorirwo thimu tongoro no kihuriro agitwo kundu utanakinya ruai handu thiini athia akahoere mundu ihuririrwo ni manyau gwake for real igithi riu no thie tika kuga ndungithie angikorwo ina hinya riu ekire uguo mutumia wake mwira atiriri ng'ania tondu tuma Ikamba kuingata macaitani ri na turi anogu ri tika kwenda guthie kuruta macaitani macio muheire umuhe thiku ithatu twambe twiharirie muthuri ni akuigua akiuga ehe ucio ni murata wakwa muno no nginya njike atia agithie atiga na mutumia inoka agithie Gilbert wakwa agitonya mucio ucio na akihoera manyau mari ta mugwanja ni mekuma no akimahoera ni mamu challenge mamwirire tutaonana no muthuri ucio haumite agiuka maguru nigetha umire ruwa yoke we ngari riu inuke agwire bara rukungu-ini na muniuru uguo na mbere na agikua aya
urire thĩ na mũtwe rĩu mũtumia ũcio mahoya nake nĩ mũrata wakwa nĩ andũ tũyaine tondũ na hingo ndanakorwo na thĩna ngĩenda mũndũ kũnjĩka counseling rĩ mũthuri ũcio nowe ngũthiĩ kũhoya kĩrĩra rĩu agũire ahũrire thĩ na mũtwe rũkũngũ-inĩ nĩ aringĩka na nĩ rũkũngũ-inĩ mũniũrũ watonya ma rũkũngũ-inĩ ũguo nĩ ũkĩhuhia oirwo hau mũkuo rĩu nĩ tũtige maũndũ macio ũraigua makĩrwo mũhunjia rĩ nĩ tũtige itherũ namo nona nyamũ ici tũgũraga tũkaihũria nyũmba hota gũkora mũndũ arĩ na mandori maingĩ bote nyũmba ũtaramenya nĩ make ta marore tondũ nĩ ndirikana hingo ĩmwe nderirwo nĩ roho wa Ngai ũngĩgathiĩ kwa mũndũ ũkore kwĩna mandori maingĩ amba kwenda kũmenya kĩrĩa gĩtũmĩte amaige tondũ mangĩ mena gĩtũmi he mandori makoragwo me kamera cia kuma kwa ngoma we ũrona no kĩndori wĩkĩte atĩa ũrona nyũmba he mũtumia ũngĩ mũrata wakwa no na mũthuri wake nĩ family my friend mũtumia ũtukũ rĩ arotire akĩrũmwo nĩ ndori ĩrĩa yarĩ gwake ciara nona okĩrire akiugaga mbu nĩ ruona ũndũ real few atĩ okĩrire akiugaga mbu mokĩrire magĩcicina ũtukũ tondũ kĩroto kĩu kũringana na nĩ rwarota kĩroto kona nĩma arotire akĩrũmwo nĩ ndori ciara ũguo na ti ta kũrota nĩ tama ũndũ ũcio ngiuga atĩa nĩguo ĩyo ndori ĩno ũndũ haya sister yakwa wĩ ho rĩ agatekeragwo nĩ mwana wa tiki atĩrĩrĩ mwana mũnini wa mĩaka 4 mam athi na ku bedroom mam hii inaniongelesha akamwambia nini hii ndori yaigĩtwo handũ igũrũ abere tiga na we ndori rakwarĩria na njĩra ĩrĩkũ ĩno mwana ũcio ekire ũguo ta maita matano athiĩ bedroom gagoka gatengerete mam ai akiona haha hena ũndũ kĩndori kinaniongelesha ũguo nyamũ icio rĩ nyamũ icio citikoragwo ciĩ namba nene they are not good ikoragwo irĩ ivo nĩguo arabu he kamũcongo kangĩ andũ mathondekaga kahiana mũtwe wa mũmathai nĩ ndakona nona kau nĩ thĩinĩ wako nĩ skeleton ya mũtwe wa mũndũ tũingĩ tũkoragwo tũthondeketwo nĩ ikamba gakoragwo gekĩrĩtwo skeleton ya mũndũ thĩinĩ gagathondekwo wega gacĩpwo nĩ njũĩ kanitha wĩcoetwo na anakorwo na Lagos Ngai akandũma kuo akanjĩra thiĩ ũkuĩre ngathiĩ na ndiendaga nĩ ndaregete nĩ ndathiĩ rĩ he handũ ndathiaga he mũndũ ndathiaga kũrora ngĩthiĩ gũkinya nona hau ndatũmĩtwo nĩ Ngai kanitha-inĩ ũcio ngĩthiĩ gũkinya gate-inĩ yao rĩ gakari ndarĩ nako kabiati uno rĩ gagĩtũrĩka hosepipe ya maĩ radiator kwarĩ kĩndũ thaa 11 nĩ gatũrĩkire radiator hau gate-inĩ ya kanitha maĩ magĩitĩka radiator we kũndũ ngĩthiĩ nako nĩ thaa 11 we mũndũ kabiati nĩ nĩ kamathĩna no nginya ndakagũrĩte ngiricigiste rĩu ingĩgathiĩ gũcaria hosepipe njũke njohe rĩ no mũthenya ũngĩ o hau ndĩrĩ ngĩhoya rũtha kanitha-inĩ ndĩkaige kuo ndahoya kanitha-inĩ ũyũ mũhunjia reke ngwĩre ndahingũrĩrwo no cimeni rĩ ngĩkaingĩria akĩnjĩra gatonyie haha ũkaige haha ũguo rũthingo-inĩ no kanitha wakagwo korwo na kĩria space gĩkĩ andũ magĩingagĩra nĩgetha maingĩre kanitha anjĩria naingĩria ngĩtia anjĩria ndĩkagate ũguo ndĩkarũtonyie ndĩkaiga rũthingo-inĩ rũhiũ hakuhĩ na ihiga ngĩgatonyia yo ta harĩa kona-inĩ ũguo ngĩkaiga rĩu ũndũ ũrĩa warĩ bani tũgĩtindĩka nĩ ndĩratindĩkĩrwo rĩu niĩ ndĩhire andũ mandindĩkĩre ndĩ thĩiniĩ tondũ ndienda gũkarurumia tondũ ndĩramenya nĩgegũthũka niĩ ndakapaki rĩ nona ũrĩa mũndũ ahingaga icicio ũguo ndirarora side mirror ĩrĩa na ĩrĩa ngona nĩ karainaina na thutha ũguo kabiati uno gakwa ndĩrona gakĩinaina ndona na thutha ũguo ndĩrona gakĩinaina rĩu rĩ ndamekire sure ona ocimeni ndirĩ na story nake ngĩmwĩra ndambire gwenda gũikaikara hau nĩgetha nyone kana ũndũ ũyũ ndĩrona nĩ wama ngĩhoya ngĩhingũra side mirror ndahingũra ndarora side mirror ũguo rĩ ndĩrona kakari gaka nĩ karacĩki na thutha ũguo ngĩũria Ngai karĩ kũ akĩnjĩra kanitha ũyũ rĩ ũyũ ũrutĩirwo sacrifice na ĩna kĩgongona na thĩ kĩa ngoma niĩ ngĩũria Ngai gwathĩire atĩa akĩnjĩra that's how it is nĩ ngũkuonia niĩ gakari gakwa ngĩhinga na ũhoro gĩka atĩa nĩkĩo gatũrĩkĩra rĩu rĩ ndainũka rĩ ndahoya nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ ngĩreherwo headquarter
ya kanitha ucio ukana nona uria mundu arutaga kana gatari gakinyu gakwambutwo gagoka gagathondekerwo thimiti gathondekwo thimiti nona uria ihiga rithondekagwo na mbao uguo ndona mahiga macio mathondekagwo ugakindira thimiti na muthanga inyitanite ugacoka ukaruta rubao ruru ukaiga haria yume riu ngionaga mbao cia mundu uyu riu ndionio ni Ngai gathanduku gathondeketwo wega ka mbao ori ihiga rikoragwo rigana ria 6 riekirwo thimiti thiri kamaiti gaka gakio gagikomio haha thiini gagicoka gagitiririo thimiti guku gagikoragwo riu muhunjia uria okire mundu uria okire gwikira foundation kanitha ucio ri ihiga ria foundation riu nirio mekiraga na ingikwira kanitha icio ni nene Kenya ndungitikia ni nene uria utari wona riu ri ngirwo no ucio riu foundation ya kana kau kahuno kau gakwite kiu iyo ni center contact thiini wa kanitha ucio riu ukoraga kanitha ucio na tondu ihiga riri riukaga rigekirwo thi haria kigongona-ini hakiambo kigongona ona guo gikorogagirwo gigoka iguru gekiragwo na kuthi hagakoragwo riu mundu wothe uria ambataga hau urakora atumia ni makomire na athuri ene andu akwaya ni maganire pastor nginya hingo imwe mucirika wa kanitha ucio akanjira hingo imwe ni arorire uguo akiona muthuri pastor arorete kairitu kanitha-ini mwiri wake ukianjia gukira makanoti nona makanoti makanoti nginya muhunjia nĩaremirwo nĩ kũhunjia no mwĩrĩ areka atĩa rĩu rĩ kiu nĩ kĩmaramari ti kĩmaramari nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩraruta wĩra mũhunjia nĩguo rĩu rĩ niĩ ndietĩkagia rĩu kanitha ũcio na tiguo wiki makanitha macio thĩinĩ wa Kenya nĩguo nĩ marĩ ragoci cia mũthemba ũrĩkũ ũcio ũkoraga waganu ũrĩ kĩrathi kĩa igũrũ ũrĩa ũtarĩ weka atĩa nĩguo waganu ũyũ nĩ akomire na ũyũ ũrĩa rĩu itina icio kũrĩa ciothe foundation yacio kũrĩa irĩ na he kĩũria njũragia hingo ĩmwe gwitũ rĩ he mũtumia mũthuri wake arĩ kanitha ũcio o ũyũ kanitha ũyũ ũngĩ rĩu nĩ ũngĩ kanitha ũngĩ kanitha ĩtagwo Assembly rĩu na mũndũ kanitha ũyũ rĩ pastor wake nyitwo atĩ nĩ arakomire na kahĩĩ kanitha-inĩ pastor na kũu icagi arĩ wa kanitha wa Assembly anyitwo rĩ agĩtuĩka nĩ egũtwarwo gwa cibũ nĩ egũtwarwo igoti-inĩ cira ũkĩneneha mutumia wake akirĩte tu akĩrwo mũthuri wake rĩ nĩ pastor na nĩ anyitire twana thukuru kanitha Sunday school ũrĩa ciana ciũkaga kwĩruta hwaĩ-inĩ ũguo ciana ciũkaga kanitha nĩ anyita kana kamwe ga sodomize no horo ũcio ũkĩneneha ndũgũtwarwo gwa cibũ nĩguo ti ũthiĩ borithi mutumia akiuga mũrĩ gũkũ rĩ tondũ nĩ mũthuri wakwa mũnyitire rĩ ngwenda njĩtĩrwo bishop na njĩtĩrwo ng'ania njĩtĩrwo ahunjia igana ũna tugacemania gũkũ mbere ya ũndũ ũcio twarĩtwo na ndirarega nake cibũ akiuga ti oke nĩ rũciũ tũgwĩtana magĩtana bishop nĩ okire na andũ arĩa angĩ a kanitha ũyũ magĩgĩũka gũkũ arĩ kanitha wa Assembly rĩu mũthuri ũyũ wathitangĩtwo nĩ anyitĩte kana agakoma nako kamũndũrũ kahĩĩ rĩ arĩ mũhunjia wa kanitha ũyũ mutumia ũcio augire atĩrĩrĩ gatagatĩ ga cibũ na bishop nao akĩmera na kũrekondi tondũ nĩ mũraugire mũthuri wakwa nĩ anyitĩte kana rĩ na nĩ mamũrenda kũmũtwara igoti-inĩ na nĩguo mũmwakiucire rĩ amoririe kuma rĩrĩa mwamũtwarire kũna akĩhakũrwo rĩ ndarĩ akoma na niĩ mwĩrĩ wake nĩ wakomire nona mwamũtwarire koru agĩthiĩ na nĩkuo mwakũrĩirwo inyuĩ nĩ mũĩ nĩguo mwĩkaga mũcoke mũigĩre mũthuri wakwa nĩ athiĩte na mũtumia na kuma rĩrĩa na mũndũrũme na kuma rĩrĩa mwamũhakũrire kamwĩrĩ gake gatirĩ gokĩra mahakũraga ahunjia nĩkĩ nĩguo matikagane meragwo maciare waciara ciara kana ithano warĩkia maciara rĩ matwaragwo na hau makerwo nĩ semina mathiĩ koru mũkahakorwo kĩa hinya niĩ nĩ mũtumia ũcio nĩ wĩra wa mũtumia ũcio ndĩraruta niĩ ndũkũhakora ndĩraruta wĩra wa mũtumia ũrĩkũ ũtungata ũcio ika nĩ wacirirwo augire kuma rĩrĩa mwahakũrĩire mũthuri wakwa ndarĩ okĩra ũguo nĩ kũmũikĩrĩra mũtumia akĩũria bishop hau ũndũ ũyũ ndĩraria no wa maheni mbere ya cibũ ndaririe tondũ nĩguo mekaga atĩa nĩguo
assembly matirihiko matura mathia koru seminar ni ndaria wira wa mutumia uriku ucio cio yake tondu kanitha ici ni tukoragwo nacio na ndirariria andu aya tondu ni marathikiriria na Gikuyu ni turi kamwikiriro muno niguo riria ugutura no ngigathie kigongona kia mundu kanitha-ini wendeke yu itikirike warugama andu makauga haleluya ukona ata uratuika mwitikiriku gukira muhunjia ndukanagerie gwatura kanitha ucio thie na andu niguo tondu Gikuyu kiria gigukora kana thina uria ugukora ri na niguo urari ahunjia orona guku matinda maundu taramenya ni maku niguo tondu mundu atuikire mukuri no agitonya kigongona agitikirika akirathuka niguo akirathuka na acirika acio akua wakua Gikuyu na ngukuhengerekano na haha niguo he kanitha itagwo Full Gospel worldwide niguo kanitha ucio no atukanire makirwa haro yari o njega mwanake omwe ri anake ri nona gitina kiria worldwide na Full Gospel yuka gwatukana niguo anake mare mokire mwena wa Audrey makianjiria kuhura bishop wale mwena wa Full Gospel undu ucio ekikire buruburu haria anake ri marakarire makinyita bishop makimuruta kanitha makimuikata makimutindika thie aya mona gatari Ngai mararutira wira mwanake ucio umwe wao endagia iria buruburu akendia iria riake uguo rucini ri kwa mushirika umwe wa kanitha ri wari mutongu ri okire akirugamia muithikiri akioya irio bagitia Ngai nyamwena na mwena unginya akiambata uguo tukathi uguo no nduka ithondekagwo ukinyaga kathi ukinya iguru atana kinya agithie gukinyaga haha iguru ri akihingwo ahingirwo ni ka pavement uguo ona mundu agikinya haha ukinya haha akathi kau kuguru gukia ukinya haria wikite akihingwo agwire na ihiga na iria riu akiguthwo mutwa gwiatuka ucio ni mwarutire bishop kigongona-ini ucio ungi akitongoria kanitha akiheo kanitha mwega muno na gukuma Gikuyu na wale wa Murang'a nginya akiguraga kadi na kagithie wega ahunjia inyue murokera mwimenyereirie andu acio murathie na mutikae kuruka thutha wakwa muigue ngithomera mabishop muone ta itaramenya ni wira uria hetwo ni Ngai ni ucio ni giti giki giuka guikarira ngeri uhoro wa bishop Ngai akoragwo ahete street talk about niguo ndiari uhoro wa assembly haha na muira wa mutumia ndaiguire no ni Ngai urandirikania njeri undu ucio tondu ni wa affectete aciari aingi muno wahakurirwo na ndwari wendi waku niguo mwanake wa keri agurire gakari na gakiagira muno agithii kwao gicagi niguo Murang'a agicoka ri nona haria ruwi rwitagwo rwa Sagana thihati gakona gecama aumite na kuria giuka gukinya haha kona-ini haria ibati rianjiriirie ri ngari yake igiturika kuguru akiga mukirabu acenjie kuguru kwari kwa mwena wa left mwena wa nja agicenjia no horo githira ena family yake hau marikia gucenjia kuguru na agicokia kuria guturiku buti na kiri agiuka kuhingura murango uguo nigetha ingire ri ngari umire na rugongo etuhite regete buriki riu yukire mwena wa bara ahingurire murango uguo githĩ tukimuthi oguo ahingura hanini githĩ tukihingura murango uguo nigetha wingire agucio uguo akinya stay haha uguo ahurirwo ni ngari iria etuhite akiguthithanio na murango aturiirwo hau ngari iyo ikihituka na murango nake akigwa haria takamurigo uhoro ucio gikinya kigongona muhunjia ona giakwa ngoma tiga giakwa Ngai wakora kiene wature ugwatiweka atia twina andu me guku ri aroka ta guku gwaku agetua mwarimu mwega muno agoka ukamwandika na akamenyana na aciari na akamenyana na ki na akamenyana na ki akaiya tactics cia kwe iria urutaga wira nacio ukumutua ringi secretary kana ukamutua director kana ukamutua mwarimu akamenya tactics iria urutaga wira nacio akoya customer ciaku niguo twina andu guku mena ngumo muno mena mabiacara manene no urakoraga mundu andikitwo ni mucumari wanyita niwe wahetwo giti ni secretary wa mucumari
Ndimo ikihurwo kundu guothe Southern Sudan, Uganda, Tanzania, wapi no oro ya customer icio akiheanaga order na ni kwandikitwo agacineana kwa muhindi agacoka all of a sudden ageciria futa wira to ni ona milioni 2 agathii akagira indo icio Dubai kana China goka akari a customer iria ciothe ri akahituka nacio niguo mucumari agatigwo gikate arogamite ho ukaumira ngwire ukaharatha mugwanja tukwiroreire no guo maraigua na ni abaihurite guku matarathaka niguo muhunjia wakora mundu agukorwo kendia ngari ng'ania akigura ngari yake njeru ni niaguragira for example riwe oka wa mutunya woka wahe wira ni mundu ucio tondu ni kuri andu magura ngari o mwaka ni kuri andu magura ngari o mwaka niguo ukamenya client uyu ri ni umwe the best wa mundu gwitwo Mukurino ukaiya customer ucio ugatuma mahurana na mundu ucio kwendaga umwendagiria ugathie nake ngaima ukaharatha mugwanja cia muthenya Tajiba Credit Finance yahingirwo thaa mugwanja no dera kwatura kanitha na kuya customer cia mundu thie nacio hey godendage indo cia handie nduke mwe taoni ri ndamaguragira ngagura ngatwara thika ngatwara kuria kungi makire mutumia ucio wanyendagiria kirehe sister gake akarehe ri ningi ukakura indo rucine ri keikarithetie haura ndugiwa kari undu karamenya muhunjia riu thia kwendia kunaku ngagithera ngoro to ni customer ciakwa no reke ngigikwira muhunjia thutha wa mieri 3 ina wira ucio wakwa thiete wega marehe gaka ndekorire kuria ndathia kwendia kangware kiria nyendagia ciringi 50 marakarengeraga kendia 40 ni customer ciakwa ikio oguo atia oguo haya ndendagia icio cia mirango ciho icainaga nyamu icio ithondekagirwo Kariobangi ndathia kugura nduku Kariobangi na ni mari nduka taoni mutumia wa mundu ucio akanjuragia atiri muhunjia utwaraga ku ici ukaga haho gakua ndatha ni twendi ukinina thiku igiri wi haha ni ndikire ndathie muthenya umwe kamwe atari nuona ici ndakua ciari ndatha ni twendi ndanjiria Githurai thii uguo Ruiru thii uguo nginya Juja thii uguo nginya witeithie njoke na ngimwira ngathie Thursday kwari Monday ni ndona gikota kiu andu amioru Wednesday rucini awire Kamaruti akihuria nyamu iria aruti aroi-ini Githurai ri athire akendagia handu ya ciothe ningi ukana ciakwa na kabia tifra na igo ndari na ya wifu ngiukana ciakwa ya wifu Thursday ri ari ondukeria ndenderio we thie na kou ona harokire mutumia aho utathondekete njuiri gicuhi giki utwendagiria 70 atwendeirie 60 uturaga utuiyaga no wagera ngero mutumia ucio na industry Kariobangi ena nduka nene muno endagia indo no ni undu wa kuihurwo ni ngoma ri oire indo akihuria tumaruti agithie kuria njikaga atia uthia wagera mundu ngero icio muhunjia ngaita menya no agakuona muthenya no kona thina uria utari weka atia utari wona ngirikia andu ni marathumbura muno na iroto muhunjia kurota ni kawaida niguo tikiroto giothe urotaga kiuma kwa Ngai ni ma tanu no iroto gikwanyu gicagi andu marenda guthondeka iroto iria ciothe marotaga ni ire na meaning ya days no Ngai ni arekaga riri mundu no mo meciria make ungirio hone ri ni ukoraga ni wikire atia niguo kuri iroto ciukaga ni undu wa huni riu ri tiga mundu ni atige kuya iroto ciothe serious niguo ndotire nyau ndotire ndundu ya haha iguru wa nyumba yakwa ndundu ni kuri nyoni ndundu muhunjia na no yuke gwaku na ndiri na effect no ikorirwo ri thondeke all are there niguo ni ndari thina na nyau wi wanjira go nginya Ngai akinjira ndundu tikaye na nyau nikio ukionire nyau ndienda kumiona nikio uroria nyau ndungu ndutikaye na nyau uhoro wa nyau tiga naguo tondu ni ngionire nyau muhunjia ni ndamirona na maitho ngono no shaitani nacio iroto tiga gukua iroto ciothe murarota ciumite kwi Ngai na kana ciumite kwa shaitani tondu hari iroto mundu arotaga cia kawaida ringi ni urire wahona waikara handu anjiria kurota that's normal according to this body ungikorwo na mundu na mundu ri maundu macio ni ukora mekire atia
ndirarotete tukiria nyama ndirarotete tugika undu na he kaundu gaka andu magire na witikio ati ungirota ukiria nyama ni gugukua mundu to muhaka Ngai no akuhe utonga muhunjia tariu no hoere mundu ahonio murimu andehere double cabin ni njagirwo ni kuoya eni ya na uko ndimihingurite icio kwa nini kaito muhunjia wetagwo Kambo okire guku Chata Hall Kambo ari tuli gwa Krisco okire Chata Hall akihunjia thaa 7 gospel ya kuga mwaheana na Ngai ni ekumuhe akihunjia mundu mwari ku ri akirwo ni Ngai amuhe ngari bona 544 station wako ni GR ya maitho meri haria mbere ahirwo ngari gutire mundu ungi wari nayo Nakuru niguo yathia akitio matawa nima makagio thiko ici ni njaruo ke matawa maya ona ngari akitio matawa kai meno ndungi maragika na mangi mabanitwo guku ni thirikari mahiana ma borithi andu mathia na guku icagi-ini guku Nairobi ndangihura akiambata itura riao anyway ndario horo wa kwatura kanitha wimenye muno to no kono gwati niguo wakeri wa heo biashara ni mundu akwandika wa customer ciake ukahara thaa 7 cia muthenya twiroreire ona wekwo ngero eriku na iroto tiai guthumburuka muno na iroto waroto kana waroto kiria nyama kana warota kiroto kuona radio geciria no ngoma kuri kawaida no atonya thiini wa roho mutheru ri riu iria roho mutheru akuheaga ri ni akurikwira ni ni ndirakwariria njitagwo Evangelist Martin Ndungu na ndiracoka na thutha no ndirathie Jerusalemu na Jesu ni mwathani 0721 735 498 andu tigai gutengera na guku Joeli augire ihinda ria mwisho andu ni magatengeraga na guku magicaria uhoro wa magite makari kerogwo thaka ciana kena iritu ikagwaga bara igicaria ni Joeli 3 igicaria uhoro ucio cikaringikagira bara igicaria ki na riu niho tukinyite andu maracaria makanitha uria wa na gutire niguo Kristo ndiako na ako kati yetu niguo. God bless you all in Jesus name. Thank you so much nitumwendete muno na thank you ni undu wa aria makoretwo matuthikiririe kuma episode 1 nginya thaa ici na no tuguthi na mbere na riu thaa ici ngwiciria show iria tureka ona ni kwe maundu ndirathie ngithomaga Evangelist kugerera show iria tureka na ona ta show yo muthe he maundu ndagithoma uguo nawe ni njui no urathoma mundu renda guthoma mangiruta woni Ngai ngerwa thi wari uhoro no wari na perspective eno niguo nikio ona angienda kuhoya haha itananjia nigetha roho mutheru eke atia niguo ni kuri maundu maingi muno na nitwarie maria marateithia mundu mukristo wa ihinda riri thank you tunawapenda sana na baitu ithuĩ twĩtagwo ku studio Simo K ugenda kujoin thukuru ugenda maundu mothe kana twaranirie na baitu na reke ngwaririe haha muhunjia ndirarotire muhunjia na tiremwe reke twarie andu makaririkanaga uturo-ini ndironire igite pulpit haria kona-ini ya nyumba ino haria wigitaga pulpit ga gicicio githeri andu magitonya guku ndirona ukimahunjiria ona thaa ici ndirakihunjia ndo ndiretikira no ni ndironire igite pulpit haria kakorido kanyamo ka area gaka kaihurite andu haria kona-ini niguo gwitaga pastor ndindekirie ndakwa hari pastor orahunjia anyway iyo ni top up ndongerera niguo nigetha angigatuika muhunjia to ni aregaga ri mukaririkanaga muhunjia no nginya uringata ndai muno no nginya uricikumiria Ngai agikiuga niguo tutingire matete mbao muno akorwo ikarite muhunjia ri reke Ngai akuhuthire who knows Ngai akinyaniria undu ucio ri ndikarega no riu kwa ihinda-ini riri ke turute wira uria turaruta namba itu ni 0724333313 God bless you so much we love you sana asante amen. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya mara ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndio na broti igiri peke yake
broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bangalo tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha ugucie haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona Chicken Inn cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi mirioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria. Broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau. Mwe karibu sana hura na beo ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana. Ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu ta muciĩ handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi mirioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera. Na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina mafengi gutire fengi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately. Na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti ici ndakwira ni ciringi mirioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku. Gitengera Milimani Estate mko karibu sana. Asanteni sana.